Wahanĩka nĩ ũndũ wa mũtugo wa ndereba kana mũndũ ũrĩa uma gĩtwari-inĩ, kana hihi ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo conditions of the vehicle, ngari ĩyo yo nyene. Ndereba oima sawa amenyitĩte gĩtwari, no ngari ĩyo nyene nĩ yuma na thĩna ũngĩ. Na ũndũ wa gatatũ tũkoragwo tũkĩrora nĩ kĩndũ twĩtaga external factors, kana hihi kĩndũ gĩtagwo hazards. Barabara yuma atĩa? Ngari yuma njega, ndereba ima mwega, no barabara kana hihi ũndũ ũrĩa acemania naguo nĩ mbũri yahĩtũka, ciĩtagwo external factors. So maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Koguo mũthikĩrĩria nĩ ekwenda kũmenya nĩ maũndũ matatũ mangĩtũma mũtino wa barabara ũhanĩke. So ũmũthĩ ũyũ tũgĩthathaũra mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka atĩa, kana tũngĩrigĩrĩria, tondũ mũno mũno mũthikĩrĩria angĩenda kũmenya nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio. Ta rĩu kĩndũ kĩa mbere, driver behavior. Kũringana na statistics, more than 85%, kana gĩcunjĩ kĩa 50%. 80. Mĩtino. 80. Ĩĩ, 80, sorry, 85% ya mĩtino ya barabara ĩkoragwo ĩhanĩkaga nĩ ũndũ wa ndereba. That mistake you do, we atĩ nĩ wambire wahũra begi igĩrĩ, mũciĩtaga begi igĩrĩ, nĩ Nĩ ũgũthire anake cuba aya maciĩtaga. nĩ anake aya maciĩtaga cuba igĩrĩ, atĩ gũkorwo nĩ ũnyuire kanyamũ, gũkorwo nĩ ũtũmĩrire tũtawa, na nĩ ũrĩa wamenya ona ndagĩtarĩ agĩkũhe ndawa nĩ akwĩraga, "This is a prescribed medicine, ĩno nĩ ndawa ndakũhe, no ndũgatwarithie nga Ndũkahũthĩre macini. Ndũkahũthĩre macini. Tondũ ũngĩmĩnyua ĩgũkorwo ĩhana ũguo." Gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo fatigue, nĩ ũratwarithia mũtoka, no mũtoka ũcio ũgũtwarithĩtie mathaa 5. Ĩ nĩ ũramenya harĩ kaũndũ, fatigue ĩno rĩ, harĩ hĩndĩ tũkoretwo twĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya mbathi. Na mĩtino ĩno ya mbathi bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ndũrĩ policy ya kũ investigate na ũgatũhe ũgatwĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩiganu, tondũ department citũ iria ikoragwo ikĩnyitĩrĩra maũndũ megiĩ safety itikoretwo ciĩna mĩtũkĩ mĩiganu ya gũkorwo ikĩmenya atĩ ũndũ ũmwe wa kũrigĩrĩria mũtino, what we call reoccurrence of an incident from happening, kana kũrigĩrĩria ũndũ gwĩcokera, nĩ kũmenya gĩtũmi hasa kĩrĩa gĩatũmire mũtino ũcio ũhanĩke. Wathiĩ gwĩka risk assessment kana gũthiĩ kũrora nĩkĩĩ gĩathire na mbere, riboti ĩrĩa ũkaga nayo nĩ ya kuga kĩrĩa kĩratũmire mũtino ũyũ ũhanĩke nĩ gĩkĩ, na tũkuoya makinya maya kumanagia na ũmũthĩ. Ingĩkũhe ngerekano ĩmwe nĩ atĩ harĩ Christmas andũ mainũkaga mũciĩ na barabara ĩno ya Naikuru, andũ mararire barabara nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo overlapping. Overlapping nĩ kũhinganĩrĩria. Nĩ ndĩramenya nyox rĩrĩa wĩna ihenya ũcamũkaga ũkoiga no nginya nginya kwanyu nĩ Elbago nĩ kana We gwitũ nĩ Naikuru kũu. Tondũ mwena wagweta. ũcio ĩĩ Naikuru. So ũgateng'era, wakinya harĩa Kĩmende ũgakora ngari nĩ ihinganĩrĩirie. Nake Jeff nĩ nake ihenya-inĩ. Jeff Wanjirũ ihenya-inĩ. ihenya-inĩ. Wanjirũ nake tiwe ũcio. Ũkagwa mwena wa barabara, mũkamba mũkahinganĩrĩria, na handũ hau, by the way, hatirĩ alternative route. Aca. Ũngĩhinganĩrĩria handũ hau hetagwo Kĩmende hau ũkĩna rĩ, that's it, gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũngĩũrĩra. Harĩ hĩndĩ Christmas andũ mararire barabara, na marara barabara rĩ, the following Christmas, korwo no mũririkane, thigari ciabangirwo raini kuma Nairobi nginya Naikuru, na andũ matianyitirwo nĩ jam. So it was actually caused by the driver behavior. Mwararire barabara nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Mĩtugo inyuĩ itũ. ene. So the driver behavior has many factors. Ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩ contribute mũtino wa barabara. Nĩ twaririe ũhoro wa kĩndũ ta ngari, no nginya ũkorwo wĩyũrĩtie kĩũria kana wĩ familiar na route ĩrĩa ũratake. Angĩkorwo ti handũ ũthiaga o mũthenya, handũ hau ndũhoĩ, koguo ũtwarithie mũtoka ũcio na gwĩthema kũnene mũno. Na ũguo nĩguo tũriganagĩrwo, wathiĩ Mĩrũ na ndũrĩ wathiĩ Mĩrũ, no ũrenda gũthiĩ na thimindi ĩrĩa ũthiaga ũgĩthiĩ Naikuru na nĩkuo ũtũraga ũthiaga, thabarĩ icio cierĩ itihanaine. Mũndũ o wothe no nginya eyũragie kĩũria kĩu. Road conditions nĩ kuga atĩrĩ, ta rĩu ũguo example ĩyo waheana ya marima macio, ũngĩkorwo ũthiĩte rũcinĩ, nĩ ũgũkorwo andũ nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo mekĩte he nyamũ twĩtaga road signs. Thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩmenya atĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ, the first responsibility kana ũigĩrĩrĩki wa mbere, first line of defense, nĩ thirikari yo nyene. Hĩndĩ ĩrĩa contractor aheo wĩra wa gwĩka patching, tũmĩtaga patching, nĩgetha ũkĩarenge where there is weak point, kũrĩa barabara ĩthũkĩte, nĩgetha acoke ihũrie, contractor ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena safety ĩrĩa ya mbere mũno. Document ĩrĩa ya mbere agĩrĩire nĩ kwamba kũneana, agĩrĩire nĩ kwamba kũneana, ndiroiga ĩrĩa maneanaga, tondũ rĩu ndiroiga ũrĩa gũthiaga, ndiroiga ũrĩa kwagĩrĩire. Document ĩrĩa ya mbere agĩrĩire nĩ kwamba kũneana nĩ safety plan. Nĩ aikarĩte thĩ agacora, akera mũndũ ũcio kana akera mũndũ ũcio gwĩtwo mwandĩki wake, kana nĩ kera kana nĩ kura kana nĩ kenha, akamwĩra nĩgetha Hote kũruta wĩra ũcio na safely, njagi gwĩka ũũ tũmĩtaga the safety plan. Wagĩrĩire nĩ wambe ũmĩandĩke we, wambe ũiguithie mũndũ ũrĩa ũrakũhe wĩra atĩ wĩra ũcio nĩ ũkũhota kũũruta wega. Road signs kana kĩndũ gĩtagwo notifications signs, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ barabara igĩakwo, nĩ wonaga men at work. Ũkona rĩngĩ diversions ahead. Hĩndĩ ĩrĩa watema irima ta rĩu, tondũ irima rĩu nĩ very dangerous, by the way, rĩanoraga andũ aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa watema irima ta rĩu, wagĩrĩire nĩ kũhinga mwena ũcio wa barabara. Ndwagĩrĩire nĩ Ũcio kũhatiga mũteme. Ĩĩ, wagĩrĩire nĩ Nĩkũbatara gũkora ũcere wagĩrĩire nĩ kũrĩa gũkora gwitũ. Wagĩrĩire nĩ gũkora road sign ĩkwĩrĩte single lane ahead. Na ĩyo notification wamĩkora kũndũ kũraihu mũno, that is the safety plan. Ũguo nĩguo yagĩrĩire, nĩgetha ũhinge, ũcoke ũkorwo ũprovidĩte, if it is a single lane, no nginya ũprovide kĩndũ twĩtaga alternative, tondũ Nĩ ngari rĩ nĩ two way. Ngari iroka na mĩena yerĩ. Ũguo nĩ kũmaanisha nĩ wambĩte gũka ũtanatema irima rĩu, ũkamba ũgathondeka harĩa ngari cia mwena ũcio ũngĩ irĩgeragĩra, nĩgetha ũhote kũ disrupt kũ disrupt handũ hau he barabara. So ũkĩhatema rĩ, it is completely condoned. Tugaga no nginya ĩkorwo ũmĩeheretie thĩinĩ wa use. No rĩu ũrĩa gũthiaga na mbere ũmũthĩ ũyũ, Jeff, mũndũ aratema irima, agatema rĩngĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana, agacoka agathiĩ gwetha mbeca cia kũgũra rami. Mũgũtha massive. Kũu nĩ mũgũtha. Nĩũronire we toronie kĩbandĩko kĩu twĩrwo? Gũtirĩ. Na kwenjetwo ona ti rĩmwe na ti merĩ ti matatũ. Bara yothe ĩgathiĩ kilomita o Ĩna marima hakuhĩ kĩndũ 415. Na mothe nĩ mau ũrauga very sharp end. Very sharp Na end. nĩ na nĩ two nĩ nĩ two way. Ĩgatuĩka rĩu rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota ndũngĩũrĩra ngari. Ũngĩrora nyamũ ciĩtagwo BOQ cia thirikari, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩraheana kandarathi ya gũthondeka barabara ĩyo, he kĩndũ gĩtagwo provision of traffic. Nĩ maigaga provision. Provision nĩ kuga nĩ maheanaga mbeca nĩgetha ũheane alternative, tondũ nĩgetha ũrenge marima macio matige ũguo, wagĩrĩire nĩ gũkorwo hakiri ciaku nĩ irakwĩra handũ haha no ndere muoyo wa mũndũ, tondũ mũndũ angĩũka barabara ĩyo atoĩ, tondũ nĩ kũrĩ arĩa makoragwo matigĩte rũcinĩ mũgĩtema, mũndũ angĩũka barabara ĩyo atoĩ, oke ateng'eretie mũtoka ũcio na mĩmindi ya 180 agũthe irima rĩu, two things will happen. Either atue ngari yake kĩgera na anine kũgũrũ kũu na kũgũrũ kwĩna mbeca, kana ngari ĩyo na no tugaga gũtigakĩhanĩke, ĩmũrũnde, ĩmwĩkĩre crutches-inĩ ta iria Kiprotich ũrĩa warĩa nuthu mirioni atwĩra. No Kiprotich atwĩra nĩ ararĩ na mũtino wa barabara na rĩu arathiĩ na crutches. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa barabara icio. Nĩwona ũrĩa maũndũ meigaga na worst of it all, no agĩte muoyo. Ũguo nĩguo rĩu tũrona andũ 4,100 magĩte mĩoyo. Yes, twambe twĩkire hanini. Asante. Rĩrĩa ngari yaku ũramĩtwarithia, kana rĩrĩa ũratwarithia ngari yaku, maũndũ marĩa wona mũthigari rĩrĩa akũrũgamia arakũria, akoragwo agĩkũria nĩ ũndũ wa mũthigari. Aca. Indo icio ũkoragwo ũkĩũrio nĩ indo cingĩhonokia muoyo waku na wa mũndũ ũngĩ. Ngerekano njega nĩ kĩndũ gĩtagwo life saver. Ti rĩmwe kana merĩ ngari yanathiĩ handũ ĩkarũgama, ũgakora mũndũ ũcio nĩ mahuti aiga kana mahiga marĩa tugire, ũngĩ akahaicĩrĩra macio, either agakũgũtha kana ona agakĩgwa we mwene. Koguo rĩrĩa wĩna life saver, nĩ ũgũkorwo ũgĩka ũndũ safely hĩndĩ ya ngari yaku yeka atĩ kĩndũ ta jeki, na gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo spare tire. Hĩndĩ ĩrĩa wacemania na irima rĩu rĩrengagwo na kona nĩ contractors arĩa twakania ũmũthĩ atĩ matige gũcoka kũrenga marima mena kona na makamatiga ũguo, nĩgetha andũ matige gũtũrĩkĩrwo nĩ ngari ciao magũrũ, kana hihi ona gũtua igera. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ gĩtagwo spare tire, no nginya ũkorwo ũkĩmĩrora kana wĩnayo, kana ĩna mĩrukĩ mĩega, ĩna pumzi ya kũigana, nĩgetha ũngĩgĩa na puncture, kahinda karĩa ũgũtũmĩra kuma handũ hau nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ge kahinda kanini mũno, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩeheria that obstruction thĩinĩ wa barabara. Indo ingĩ ta toci, ũkorwo wĩna toci, nĩgetha ũngĩthũkĩrwo nĩ ngari handũ hena nduma kana handũ ũtekuona, ona kũgũrũ kũu ndũngĩhota gũcenjia ũtarĩ na kĩrĩa, maĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na ngari, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna tũmaĩ twa kũigana, nĩgetha ũngĩnyitwo nĩ jamu ta ĩno ĩnyitaga andũ magĩthiĩ Christmas, ũkorwo andũ nĩ magĩa na anxiety. Na rĩngĩ mahenya macio ma overlapping marehagwo nĩ mũndũ akĩgeria gũkinya ga shopping center kau kangĩ, nĩgetha agũre tũmaĩ kana agũre kanyamũ ga kũrũma. No igũrũ rĩa mothe, Ũigĩrĩrĩki kana matua marĩa ũgũkorwo ũgĩtua rĩrĩa ũrathiĩ na mũtoka this Christmas nĩmo matua marĩa megũkorwo makĩdetermine kana nĩ ũgũkinya wĩ safe kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũmĩra barabara nĩ ũgũkorwo wĩ safe. Twĩraga mũndũ atĩ you have the responsibility over other road users, nĩgetha conduct yaku kana hihi mũtugo yaku ĩrĩa ũreka rĩrĩa wĩ barabara ĩkorwo ĩgĩkũmenyerera we mwene na ĩkĩmenyerera andũ acio angĩ. Nĩ ngũkwĩra he kaũndũ twĩkaga rĩrĩa twathiĩ Christmas. Twathiĩ Christmas tũgĩcoka, Jeff, ũcokaga na ngari yaku ĩ overloaded tondũ ikũmbĩ rĩothe rĩa mami wanyu Mwakua. Wakua ikũmbĩ rĩothe. Wĩna igwa, wĩna mbembe cia gĩthĩi, andũ a Nyandarua kana kũrĩa gwitũ Ndaragwa mena waru, Ngũkũ mena na mbũri. Mena ngũkũ ĩtarĩ njohe wega na no yume katoni-inĩ ĩrĩa ĩkĩte yũke gũkũ mbere yũmbũkĩte na no ĩkengete ĩkĩenda kũrekia. Ĩrekerio ngari-inĩ. Ĩrekerio ngari-inĩ. Ũka overload ngari ĩyo, ũgacoka ũgakua we wĩ ta mwene ngari, ũgakua cousins ciaku arĩa moiga nĩ marenda gũka kũgeithania Nairobi. Acio amwe ũkamekĩra buti, arĩa angĩ magaikaranĩra haha thutha. Moka mũkĩnyua mũratina. Ĩĩ, magoka makĩnyuaga mũratina. Nĩ ngũkwĩra maũndũ macio ma gũthiĩ ũkĩnyuaga, already chances ciaku we gũkinya wĩ safe nĩ wacinyihia na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Gũkorwo wĩ safe kũrĩ other road users nĩ wanyihia. You are already a hazard by yourself. We ũguo rĩu ngari ĩyo yaku ĩ overloaded tondũ stability ya ngari no mess up nayo, maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere ngari-inĩ ĩyo nĩ mara distract ndereba. Ũguo nĩguo tũingĩhagia possibility cia mĩtino ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka atĩ. Koguo andũ matika overload ngari. Wa kerĩ and the most important, tondũ nĩ ndĩramenya wega mũno, nĩ ndaigua haha andũ nĩ mekũinũka kuonania gakuo karĩa kerũ, nĩ mekũinũka kuonania kamũtoka. Woya mũtoka wa kahaya na ndũtwarithagia ngari rĩrĩa wĩ Nairobi, ũmenye we ndũrĩ ndereba mũiganu. Waya gũkorwo nĩ woire license no ndũtwarithĩtie ngari mwaka ũyũ wothe, we wagĩrĩire nĩ gwĩkĩra sticker ĩtagwo rana angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na ngari ĩyo gĩcagi. Na wakinya na ngari ĩyo kũrĩa gĩcagi, ta rĩu wakinya kũrĩa gwitũ mairo inya, ũmenye we tiwe driving school ĩrĩa ĩkoragwo mairo inya. Ndũgathomithie mũndũ gũtwarithia ngari ĩyo tondũ mũkinyaga mũciĩ mũkanjia kwĩra Kĩbro. Ĩĩ, ũkanjia kwĩra Aca, kĩbro. Thikũ ici rĩ, thikũ ici tũtirenda bro. Mamu wanyu rĩ, Ngai nĩ egũkenda kuonania nĩ amu nĩ ũrathimĩtwo. TikTok tu no nginya twĩke ga TikTok ka Cũcũ mũkũrũ. anaendesha gari. Cũcũ akĩingĩra harĩa Cũcũ ngari. nĩatwarire Na ngari. nyamũ nĩ yakahaya. Na nyamũ nĩ yakahaya. Wa kerĩ, we ona ndũrĩ mũiganu we. We mbere wa mbere, you are not an instructor. License yaku ndĩandĩkĩtwo instructor. License ĩyo yaku woete mĩaka 5 mĩthiru no twarithĩtie ngari maita 5. Ũmenye no ũkorwo wĩ mũtino, no ũkorwo wĩ mũtino harĩ we mwene, no ũkorwo ũrĩ mũtino kũrĩ Na maita cũcũ. 5 nĩ marĩa marĩ ma cukuru. Ĩĩ, nĩ marĩa ma cukuru na nĩwamenya nĩ kũrĩa ũthiaga ũkerwo we uko sawa, rudi nyuma, wengine akuje mbere. Let me tell you, mĩtino ĩno yothe ũrona mĩingĩ ona yanjagĩrĩria ũrĩa tũbundithagia andũ gũtwarithia mĩtoka. Ũmũthĩ ũyũ no ngwĩre nĩ andũ aingĩ mũno me license no ndaraingĩra driving school. Nĩguo. Maingĩraga haha KRA, mũndũ akoima na driving license atĩ tondũ nĩ ũrahetwo kĩndũ gĩtagwo triple cigana ũna nĩ kanda ĩrĩa ĩtagwo kamaya hau hanyu. That's good. You are already a danger to yourself. We wĩ mũtino mũnene mũno harĩ we mwene, harĩ we mwene. So harĩ maũndũ maingĩ mũno andũ marakanio gwĩka, especially mambura-inĩ maya, na to mambura-inĩ maya mamaika. Let us make it a habit, nĩ tũũtue mũtugo gwĩkaga ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Ona rĩrĩa rĩothe kwĩna inegene maũndũ-inĩ mangĩ tiga ma safety ya barabara rĩ, inegene rĩũkaga nĩ tondũ ti mũtugo gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ ngwenda kwĩra anake, especially aya anini, tondũ rĩu mũndũ akũrakũra nĩ anjagĩrĩria kũgĩa na guoya. Andũ arĩa akũrũ matigeke ũguo tondũ mũndũ mũkũrũ nĩ eterere mwathani amũgĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No anake, tondũ nĩo manyitĩtwo nĩ ndeto ĩyo mũno makĩria na nĩ ngoragwo ngĩmathomithia ona rĩrĩa twacemania nao, hĩndĩ ĩrĩa woyaga tumbler na mwĩ mwĩ mamĩtaga atĩa marĩ aingĩ? Ĩtagwo mbogi. Mbogi, yes. Mbogi. Na haha mbere Na rĩ, mwĩ mbogi, haha mbere hatikaraga mũndũ rũme. Aca. Aca, haikaraga mũndũ ũikarĩte wega mũrathime kidogo. Mũrathime. Agacoka na mwĩkĩrĩre wake rĩ, bundi aratigirwo na material yothe ya nguo. Ndio, ndio. Mũrũithu witũ. Maũndũ macio mothe ũthiaga ũgĩkaga. By the way, ndũgeke ũndũ ona ũmwe ũngĩ distract ndereba ũcio. Mũndũ ũcio ũratunyirwo nĩ bundi nguo aratumĩrwo ĩ nini gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire, aikare thutha. Nĩguo. Ngũthiĩ ikare buti ũcio. That in itself, ũcio nĩ ikare buti, by the Ndio, way. nini. Ĩ, mena igwa na waru na ngũkũ. Tondũ kaya huko nyuma. Tondũ nĩ angĩramenyete wega mũno atĩ we mwene nĩ hazard. Hazard nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ng'ombe ĩkĩraga barabara ĩkagũthwo nĩ mũtoka, o ũrĩa mbũri na nyamũ iria ingĩ ikĩraga barabara, we aikarĩte hau mbere na mĩtugo ĩyo anyitĩte tambra nĩ mũru gũkĩra ng'ombe ĩrĩa ĩrakĩra barabara. Ũcio no atũme mũtino, na nĩtũtete ciana nyingĩ mũno na njĩra ĩyo. Koguo Mbogi na Wauriza, kwa heshima, tafadhali, angĩkorwo nĩ ũkũnyua kanyamũ kau ũrenda kũnyua, thiĩ ũkanyuĩre kũrĩa ũgũthiaga mathaa macio merĩ ũgũthiaga kuma Nairobi ũgĩkinya Naikuru kana ũgĩthiĩ gwitũ Ndaragwa matatũ, tondũ gwitũ tũthiaga na mathaa 3. Mathaa macio 3 nĩ wega weterere, Jeff. Weterere mathaa macio 3 ũkinye wĩke tũmaũndũ tũrĩa Atĩrĩrĩ, tũngĩendaga. Atĩrĩrĩ mũthuri. Excitement Nĩ ĩkĩrĩ ũgĩkinya. bara tarĩu he ngari iria Nĩ cikoragwo ũgĩkinya. cioetwo na gũkũ thutha No nginya ikoragwo ciĩ ũcagũre kũrĩa private. ũkwenda gũkinya, either ũkwenda gũkinya Ndaragwa kana Na ũkwenda matu-inĩ. gũkinya matu-inĩ. Na wakinya kũrĩa ũmenye wahota gũkora ibuku rĩandĩkĩtwo atĩ we straight nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgwĩkĩte, ona video yaku nĩ yerwo no igũrũ. Koguo tigana nayo, tondũ ĩyo no korwo igũrũ kwĩna TikTok, tondũ mũtingĩgĩkorwo TikTok ĩ gũkũ, maũndũ mothe maimana na kũrĩa kwa mwathani. Koguo no kona kũu nĩkuo TikTok ĩ nyingĩ, wahota gũkora Nuhu nĩwe arerorera maũndũ marĩa mothe mũgwĩka. No gwĩkaga. Mũgwĩkaga. Nĩ kũrĩ Koguo, ĩyo ya please, rĩrĩ. tuanjĩrie maneno ya adrenaline. Gũtuĩka rĩu nĩyo marenda, wonaga makari makomboragwo nĩ mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ ona mathiaga mĩtwe ĩ nja mena tumbler icio, ndereba ona megũthiĩ makĩgucagĩria bangi ngari-inĩ ĩyo, na ĩgatuĩka rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo ĩgacoka ĩkoywo na thutha ĩna chrome, ciĩtagwo magũrũ ma chrome na gũkũ Ndũngĩmenya thutha, mwaga ũcio. ĩgacoka ĩkainama, no tũkũhonokia Nyox, mĩoyo. That's a walking dead. Kĩu nĩ ithandũkũ. Reke ngwĩre, mũtino no weterere ihinda rĩrĩa rĩothe ũtareciria, no rĩrĩa ũgoka ũnina theko second ĩmwe kuoya mĩoyo ĩyo yothe ĩ ngari-inĩ ĩyo, angĩkorwo ĩyo nĩyo mĩtino mĩtugo. Nĩ maita maingĩ mũno tũtete mĩoyo ya andũ anini. Ona nĩ ndĩramenya he hĩndĩ tũrĩgĩte gũthiĩ mathiko ma kana kanini magwĩte haha handũ hetagwo Forest Road, magũthĩte na marĩ ũguo rĩu makaihũra ngari ĩgĩtwarithio ũguo na maũndũ macio ĩkaringa rũgĩka yagũtha pavement rĩ, ĩgaikia andũ 3 nja. Na by the way, tondũ nĩ haha nĩ ngwenda kũgweta, ngari yothe ũratwarithia ũtarage mĩcibi ĩrĩa wĩnayo, seat belts. Tũmĩtaga safety belt. Watara mĩcibi ũkamenya andũ arĩa wagĩrĩire nĩ gũkua. Ndũkanakue andũ makĩrĩte mĩcibi ĩrĩa wĩnayo ngari-inĩ, including ciana. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya gakari gaku nĩ kanini, ũnyihanyihie kĩo na wongerera Kĩo kĩo gĩiwatwara. Na wongerera kĩo Nĩ ta mwatuĩka Jeff, personal. ĩhĩ, na wongerera kĩo ũnanenehie kamũtoka, Tarĩu kamũhunjia tondũ kĩo gatingĩ- gĩkorwo mĩena yothe. Tarĩu kamũinjilisti gaku gatingĩkua family Ehe, yaku. mwinjilisti by the way nĩ Ndĩngĩkua. 7 seater. Ndĩngĩkua rĩu. Ehe, nĩ 7 seater. Githĩ ti- Kamwinjilisti githĩ ti ndĩrakora nĩ ndĩrarĩ na kĩrĩa mwenyewe. No ĩkĩrĩ kĩrĩa 7 seater. Nĩ 7 seater, yes. Ah, ĩ ĩna mĩcibi 7. Ndaiga ũgatara Yes, mĩcibi. ĩna mĩcibi 7. Watara mĩcibi wona nĩ Tondũ ĩna 7. haha ndereba ĩrĩ gaka ga gatagatĩ nĩ ũrumaga gakari gakwa mũno, na haha thutha Na ĩna tũngĩ gatatũ. twĩrĩ thutha kana 3? Ĩ, 3. 3. That's an 8 seater. Oh, 8 seater, yes. Yes, because no nginya Ah, ũtware 6 ndereba. plus Haha mbere kĩrĩa nĩ ĩmwe mũnene. Nĩkĩ hakĩrĩ mũndũ wa Nĩ gatĩ kamwe. ĩ ndereba tũkĩrĩ erĩ na nĩ nĩkĩo kĩrĩ ka bamĩrĩ. Ndereba nĩ mũndũ. Kĩa gũcambia ngari. So Ũkĩrĩkia rĩ, ũrauga ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkoragwo tũgĩ-play kana nĩ tũkoragwo tũkĩnyita itemi inene mũno harĩ mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara. Ĩĩ. Tũkĩanjĩrĩria ngwĩrire gĩcunjĩ kĩa 85% ya mĩtino yothe ya barabara, na wĩke statistics ciothe, tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga in health and safety management wa mbere nginya nĩ gũtuĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mĩtũmi ĩhanĩke, and we do it pro bono, tondũ thirikari ya Kenya ndĩrĩ na ndĩigĩte mĩtaratara ya gwĩka maũndũ maya, but as a profession no nginya tũikare tũkĩũkũragia. So gĩcunjĩ kĩu kĩnene ũguo nĩ mĩtugo ĩrĩa mwĩkire kana ĩkirwo nĩ mũndũ. Ng'ombe na barabara na maũndũ marĩa mangĩ nĩcio itigĩirio gacunjĩ kau kangĩ kanini. Ũmũthĩ ũyũ andũ othe mangĩ-adapt kĩndũ twĩtaga safety culture, kana hihi mũtugo ũrĩa mwĩkĩre wa maũndũ, andũ mangĩhota kũ-adapt mwĩkĩre mwega, kũ-behave wega barabara wa maũndũ, kwage mũgũrũki ũcio ũmwe kana erĩ kana atatũ kana andũ acio me mbogi ĩyo mangĩaga, we can actually finish a year without losing 4000 people. No tũnine mwaka mũgima tũtatete andũ acio 4000. Koguo ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno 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 nĩ ithuĩ ene, o mũndũ ethukie we mũndũ kĩũmbe, eyũrie atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ ngũkũra ndĩrakũra rĩ, Am I safe for myself and am I safe for the other road users? Niĩ ndĩ mũndũ safe hakwa niĩ kana nginya mũndũ ũcio ũngĩ ũratũmĩra barabara. Andũ a nduthi, mũndũ wa nduthi wa mũria kĩ ngari ĩyo aratwarithia kana hihi nduthi ĩyo aratwarithia rĩ, nĩ ũĩ ĩna number plate, it is registered. Mũndũ wa mũithikiri rĩ, na nĩyo yatũrerire ithuĩ twatũraga na mĩithikiri rĩ, wa mũria kĩ, what does it cost you go slow down hanini wone gũtirĩ ngari ĩroka, ũmũ overtake ũrĩa overtakaga ngari? You are supposed to overtake a rider o ũrĩa overtakaga ngari, no tiga kwĩhinyĩrĩria gatagatĩ ka rider na ngari ĩrĩa ĩngĩ, ĩroka. Mũndũ ũcio ũmũikie nja kana ona hihi na hihi ũkĩmũhutie. Koguo mũndũ nĩ arore mĩtugo ĩrĩa areka e barabara-inĩ. Atumia na nĩ kũrĩ maratwarithia ngari magũrũ matheri, nĩ ũĩ ũguo? Aha. Tondũ egwĩkĩrĩte Wĩkane. Egwĩkĩrĩte heels. Rĩu kũrĩ kũrĩ he mũ njĩrĩgĩte kuona arathiĩ akĩmimindaga mburĩki na kara gaka kanene. Ĩĩ, karĩa kanene. Ta marĩ ndagĩka o ĩmwe tiga kũndora ũru nĩguo mwĩkaga. Ingĩmera That is what you atĩrĩrĩ, do. Tondũ nĩ maita maingĩ mũno nyonete maũndũ macio, ũgakoraga mũtumia ahingũra ngari, nyox ahingũra ngari mwena wake wa ndereba, haha thĩ, atĩ haha kĩ Haha thĩ. Mena cirũ. Haha thĩ hena iratũ pea icio 5. Pea 5 ciothe irarutwo ikĩigagwo hau, ikĩigagwo hau, pamu ya red, pamu ya yellow na iria ingĩ. That is a flying object in your car to start with. Secondly, atumia arĩa monete mĩtino ya barabara nĩ ũndũ wa kĩratũ kũingĩra rungu rwa breki, tondũ nĩ ũhũrire breki gĩoka kĩaingĩra, ũgĩthiĩ kũmĩhũra rĩngĩ breki ĩyo ndĩraingĩra, agoka ahũrĩte kĩrĩa ahũrĩte nĩ waingĩ mũno. Ensure kana mĩkaga sure ndũrĩ na kĩratũ oro na kĩmwe tiga kĩrĩa wĩkĩrĩte, na ũtige gũtwarithia ngari magũrũ matheri. Okay, tiga kĩrĩa wĩkĩrĩte, ona kaba ũcaragie taratari ũthiĩ ũcenjerie mbuti kũrĩa ũigĩte igwa, ũcoke ũke haha mbere rĩu ũtwarithie mũtoka wega. Iratũ icio nĩ ciũragĩte andũ aingĩ mũno to gũkũ, tondũ na cuba cia soda, cuba cia maĩ, icio ciothe nĩ cieherio. Kwanja cuba ya soda, ũngĩgĩa na kĩndũ twĩtaga rollover, ngari yaku ĩngĩgaragara ĩtuĩkaga kĩndũ gĩtagwo flying object. Flying object thĩinĩ wa ngari no ĩkũrage ona wĩna mũcibi, tondũ cuba ĩyo rĩrĩa ũrahiũria ũguo ĩgĩkũhũra mũtwe, nĩ gũgũtua kĩongo. Wow, kiumia tuthiĩte tondũ Friday, Friday. Friday tuthiĩte rĩ, nĩ tũgakorwo nawe nĩgetha tũrĩkire, nĩgetha tũme andũ aitũ meragwo tũikarage tũkĩmaririkanagia kaingĩ ma, na nĩ tũgakorwo rĩu tũgĩthiĩ mambũra-inĩ mo mene, nĩgetha rĩu tũkahota gũka rĩu gũthiĩ deeper, na nĩgetha tũrore rĩu o ũndũ o ũndũ. Nĩ twahutĩrĩria igũrũ nĩ tondũ ona wa mathaa. No thank you so very much, bwana.